ngoro ya muthuri enyitagwo na ki nä kä å ria kä amå tondå kä rä ra gä kä nä kä orire na kä aheagwo kang'ei na nä kä rä ra kä raihu åguo ngå gweta na njä ra nguä tondå nä kä raihu no tå gä thome wiki må tumia angĩenda kũnyita ngoro ya mũthuri na njĩra nguhĩ ĩnyitagwo na nda no nĩgetha ĩnyitwo na nda ĩnyitagwo na mahiga matatũ ma kĩhiko hamwe na marĩa matatũ ma riko. Kinya rĩa mbere nĩ waũri, ũihũri na kwarorĩrĩ. Mau nĩ makinya marĩa manene mũno na nĩgetha ngoro ya mũthuri ĩkũnyite kana ĩkwerekere ĩigue nĩ kwĩhokete. Nĩ athuri aingĩ mũno mataũragwo na atumia matoĩ atĩ waũri nĩ gĩcunjĩ gĩa kĩhiko na gĩtugĩ kĩmwe kĩnene mũno thĩinĩ wa mũciĩ na kĩana rĩa mĩciĩ mĩingĩ. Atĩ mũthuri guo ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩkinya mbere yaku tondũ angĩkinya mbere yaku we ndangĩhota gũkwaũra. Nake mũthuri nĩ atithagia nĩgetha mũtumia ambe akinye mũciĩ nĩgetha oke amwaũre. Na magĩkorwo me ngari-inĩ makiuma wĩra marĩ erĩ, mũthuri atigithagia ngari-inĩ nĩgetha mũtumia ambe atonye nĩgetha nake acoke nĩgetha amwaũre. Rĩrĩa warĩkia kwaũra mũthuri waũraga maũndũ maingĩ mũno. Na angĩkorwo nĩ watunyirwo nĩ mũthuri guo nĩ mũirĩtu wa wĩra kana mũtumia ũngĩ handũ hangĩ agũtunyire na ikinya rĩa mbere, ndwaũraga mũthuri atĩ nĩ egũka akuanĩtie mĩrigo ona ti ta mũndũ woka no aigĩrĩire metha-inĩ acoke athiĩ o andũ ũngĩona tarĩ kĩndũ ti tarĩ ũndũ oka eka. Ikinya rĩa mbere. Rĩa kerĩ nĩ kũmũihũrĩra na kũmũihũrĩra he kĩndũ gĩũkĩte na ndanamwĩra gĩtagwo self service. Ũtekĩrĩire mũthuri irio thani-inĩ ndũihũrĩte. Mũthuri akĩihũrĩra nĩ gũthetha aragũthetha no mũhaka ũmenye nda ya mũthuri guo angĩkorwo nĩ ũkũnyita ngoro yake. Ũmenye kĩrĩa ekuaga nĩ mũrigo ũigana atĩa na nĩkĩ endete na nĩkĩ aiguaga akeneire na kĩrĩa gĩtũma ũmũrugagĩra akaigua atĩ ti therũ nĩ ahikanirie. Rĩu ũcio nĩ mũtĩ wa mbere. Wa kerĩ na mũtĩ wa gatatũ nĩ mũtĩ ũcio gwetire ĩyo ya kerĩ ũmwarĩre orĩrĩ na kwara orĩrĩ ti mĩrengeti na macuka na nduve na irio ingĩ ciothe mũgemagia ũrĩrĩ we mwenyewe warĩ orĩrĩ tondũ waga kũmwarĩra nĩ ekwarĩrwo. Koguo ngoro ya mũthuri ĩnyitagwo na nda. Mũthuri angĩhũta gwakĩre nyũmba ya ero we ndũrĩ ngatha tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtumia ũremagwo nĩ kũnyita nda ya mũthuri we. Na nĩ wahota kuona rĩngĩ mũndũ mũthuri athuri maraga raini kũrĩa mĩtura na nyahang'i na mathagiro thaa 11 thaa 1 na nĩ kũinũka arainũka kana nĩ ekĩrire nyama na ĩcoke ĩkĩrwo maũndũ mothe ũkona mũthuri ũyũ wombĩrwo thani bucĩrĩ-inĩ akĩinũka rĩ kaĩ gwake gũthiĩ kũrĩa kĩ nĩ tondũ ndaihũragĩrwo. Na he hĩndĩ tũrĩte kwaria na gĩkũra kamũkawa getagwo Jiara kena harĩa nĩ Biashara Street. Ũngĩthiĩ ũkore athuria marĩa hau amarika makwa na ngĩakũrũ mena thani cia irio ũrona mũndũ aroka kũrĩa tarĩ tekuma hau ti tekuma nyũmba ĩyo ti tekuma mũkawa-inĩ nĩ ũrĩa mũndũ arĩaga acoke athiĩ haicio rĩrĩa akome tondũ ndarĩ na mũihũrĩri. Na mũtumia ambagĩrĩria kũhũra mũthuri mbara ya heho na rwĩga mbere kwamba kwaga kũmwaũra agacoka akamũhatĩrĩria mũno na rwĩga kana ona amũhe itikorwo ikĩene tondũ mũihũrĩre ũrĩa ihũrĩrwo naguo no tondũ ũmwe na kũimũra gwĩragwo akufukuzaya akwambi nenda. Rĩu koguo na njĩra nguhĩ-rĩ ngoro ya mũthuri ĩnyitagwo na nda na ndamwĩra nĩ itugĩ ithatũ. Mũtumia ndũkanariganĩrwo na kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩa kang'ei ti kĩa Nyakenyu. Ndaigua kũrĩ hihi Nyakenyu etoĩ atĩ nĩ kwaũra kũihũra na kwara orĩrĩ. Kwaũra na kũihũra na kwara orĩrĩ gũkuĩte nda icio ciarĩ cia mũthuri na ũtungata wa mũtumia na kĩrĩa gĩatũmire ũkahika tondũ na gatagatĩ ka gaurĩ Ngai eho tondũ amwĩrire kĩhiko nĩ ngwatanĩro ya ũtũũro gatagatĩ ka mũthuri mũtumia na Ngai tondũ Ngai akoragwo thĩinĩ wa kwaũra kũihũra na kwara orĩrĩ nĩgetha athondeke ngwatanĩro.